Ngwihoka nĩ mũhingũrĩte kĩrĩkanĩro kuma kũrĩ ibuku rĩa Mathayo 24 na haha ũhoro ũyũ wokire hĩndĩ ĩrĩa arutwo mambĩrĩirie kuona hihi ta mahinda mao ma gũkorwo mena Mwathani marathiĩ maroneka ta mathiĩte gũkinya mũthia-rĩ, nĩ magĩire na ciũria nyingĩ mũno ciakoniĩ ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro gĩa thĩ kana thĩ ĩgatũra atĩa. Indo iria monaga ta kĩmwe monaga nĩ ta hekarũ yao, makĩona hekarũ makiũka magĩciria monie Mwathani ũrona ũrĩa ĩkoragwo ĩna ĩkindĩire, ĩkĩoneka tarĩ kĩndũ kĩngĩrũgama, akĩmera ĩno ĩrĩthario, gũtirĩ ihiga orona rĩmwe rĩgatigara rĩrĩ igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ. Na gwacokire gwĩkĩka ũguo mĩaka 30 ĩgĩũka gũthira, thutha ũcio nginya ĩtuĩkaga ya kũrirwo nginya mũthingi, tondũ arĩa mamĩkũraga a Titus mũthamaki ũrĩa wendaga kweheria hekarũ, ndendaga ũhoro wa Aisiraeli makagĩa na handũ mangĩririkana ha kũhoerwo, meherie ũhoro wa Jehova kana ũhoro wa Mwathani. Agĩkĩmera, Mwathani nĩ akĩmerĩte ĩyo mũtikae kũmĩhoka. Magĩcoka rĩu magĩkĩmũria atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa mũthia wa maũndũ ma kũrĩkĩrĩria ũgakorwo ũhana atĩa? Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda twarie ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na ũtaũku wa gũtigithania maũndũ marĩa Mwathani erire andũ a Isiraeli arĩa mamũiguaga hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩa acokire kwĩra kanitha thutha-inĩ, na maũndũ marĩa marĩ ngũrani, ti maũndũ mamwe. Na ũmũthĩ andũ nĩ matukanagia maũndũ macio makahana tarĩ kũmatukania, ũgakoragwo mũtũrĩre-inĩ waku ndũrahota gũtaũkĩrwo biũ oigaga atĩa. Nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ tũrorete maũndũ macio. Rĩu-rĩ, mũhari wa gatatũ-rĩ, Mathayo 24, na rĩrĩa aikarĩte thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, arutwo magĩũka kũrĩ we hatarĩ andũ angĩ makĩmũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, twĩre rĩrĩa maũndũ macio, yani maũndũ ta macio ma hekarũ, ũngĩrora hau mbere ũhoro wa hekarũ ĩyo ũrĩa amerire atĩ atigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Ũhoro ũcio nĩ wacokire gũkinyanĩra 70 AD. Rĩu haha mũhari wa gatatũ aramera maũndũ macio-rĩ magekĩka-rĩ, arutwo magĩgĩũka kũrĩ we hatarĩ andũ angĩ makĩmũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, twĩre rĩrĩa maũndũ macio magakinyanĩrĩ, ona kĩmenyithia kĩrĩa kĩa rĩrĩa ũgoka ona gĩa ithirĩro rĩa mahinda maya nĩ kĩrĩkũ? Koguo ici nĩ ciũria ithatũ arutwo moririe Mwathani, na ciũria icio ithatũ agĩcicokia nĩcio tũkũigua ũhoro wa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku rĩa Mathayo 24. Kĩũria kĩa mbere, maũndũ macio ma hekarũ magakinyanĩra-rĩ, na macio mangĩ. Alafu ũhoro ũcio akawaria kuma mũhari ũcio wa 4 na wa nginya wa 6, ũngĩthiĩ ũthome nĩ ũkuona, na ũcio tiguo ndĩrenda tũrore ũmũthĩ. Makoria kĩũria kĩa rũri kana rũri rwa the sign of his coming, rũri rwa ũrĩa kĩmenyithia kĩa ũrĩa agakorwo agĩcoka rĩngĩ gakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ. Naguo ũhoro ũcio akawaria kuma mũhari wa 7 nginya mũhari wa 26, na kĩũria gĩa gatatũ akĩũria atĩrĩrĩ, atĩ naguo kĩmenyithia kĩa mũthia wa maũndũ, kĩmenyithia kĩa gũthira gwa thĩ. Koguo 3 things: ũhoro wa immediate future ya Israel, ũhoro wa the sign of the Lord's coming, na ũhoro wa the sign of the end of age. Na ũhoro ũcio Mwathani akĩwaria-rĩ, haha tũgĩthiĩ nĩ ũkuona nĩ aririe aurutĩte kuma ũhoro-inĩ wa Danieli, tondũ nĩ arĩtie haha ũguo nginya nĩ tũkuona nĩ tũgũkinya hau, one nginya harĩa ameraga rĩrĩa mũkona mũndũ ũrĩa wĩtagwo the Antichrist, kana ũrĩa wĩragwo nĩ akarũgama hekarũ-inĩ etue Ngai. Rĩrĩa mũkona ũhoro ũcio wakinyanĩra, ũhoro ũcio warĩtio nĩ Danieli mbere, nĩ marĩ na ibuku rĩa Danieli, nĩ marĩthomete Danieli 9, ũgĩcoka wandĩke Daniel chapter 9, ũthiĩ ũthome
riria aririo horo wa kuma riria Jerusalem ikambiriria gwakwo riekambiriria gucokerithio kana gwakwo tondu hindio mari thambirioini Danieli amerire uhoro wa gutara miaka kuma hau 490 years akimera miaka 490 ni fagitwo 70 weeks cia miaka of Daniel, which is 70 times 7490 ati kugie no horo wa nginya kunina mehia na kurikinyia ihinda riu no gatagati-ini kau akamera atiriri mugutara miaka 493 nginya riria Kristo akabo muti-ini ni amerite oro hau atiriri nginya riria Kristo agoka na akamahe miaka iyo na yakinyanire miaka iyo amahete yakinyanire muthenya uria Kristo aikarire digiri agitonya hekalu-ini andu makirealize makiona ta riu uhoro wa muthamaki ni wakinya makiuga Hosanna in the highest, makabia kuosha mwathani na aukiria gukanio ni afarisayo makiria kuga ni uraigua uria andu acio maroiga, yani ni uramenya andu aya maragutua ati we niwe muthamaki uria wagwetetwo hindi ya Danieli tondu ni gwagwetetwo nginya ni munabii mundu wetagwo Zakaria ni agoka ni akaingira Jerusalem aikarire digiri akimera ni araigua na ingigeria kumagiria nginya mahiga maya ugo mangiukira mambiririe kwanirira horo uriku tondu muthenya ucio ni wakinyanire no matiawitikirie na matiamwitikirie na matiamutuire muthamaki wao. Koguo uhoro uyu wothe turaria uhoro wa mubango uria Ngai ari naguo iguru ria Israeli uria warathitwo ni munabii wetagwo Danieli uria warathitwo ni anabii agita Zakaria na ni monete maundu macio mathiete makinyanire no magatukanirwo mona maundu macio matirakinyanira uria mabangitwo nikio moragia ciuria ici. Riu mwathani agikimera agithii na mbere na kumera maundu riu uhoro uria nie ndirenda twarie muno ni uhoro uyu wa kiuria gia keri na gia gatatu, the sign of your coming, muhari wa mugwanja nginya 26 tungithie turorete maundu maigana na hau ni tukumona na the sign of the end of age kana ihinda ria muthia rigakorwo rihana atia. Riu Jesu akimacokeria muhari wa kana akimera atiri wimenyagirirei ati mutikana hitithio ni undu ona uriku ni gukorwo andu aingi ni magoka oene metue magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie Kristo na mahitithie andu aingi. Icio niguo ndu wa mbere wa kumenyerera mwimenyerere mutikana henio na ngwiciria mwana igua andu aingi muno makiuga ihinda ria mwathani ni rikinyu magatua mithenya makoiga ati thigathira muthenya muna mariko makai magakania mwimenyagire undu ucio tondu maundu maria mwathani aritie haha uguo ri ni maundu mena mubango kana mena mutaratara. Ndingihota guthie through overs haha nginya tukinye muthia no ni ngwenda kugweta ciganona ya mbere iria ngwenda kwamba kugweta ni verse ya kuma 29 ungiruga nginya hau maandiko makiuga atiriri na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuko macio thina ucio ri araugweta ri wi hau thutha-ini na niguo waritio horo wa the great tribulation. That great tribulation kana ihinda ria guthinio ri ligakorwo ligikika hindi ria mumena Kristo agakorwo okite uhoro wandikitwo ibuku-ini ria guoririo 13 na 14 ikario horo wa mundu ucio ugekanirira ruria rugakorwo guku thi ihinda-ini riu agakorwo agiathana ri etuite ati ni we Ngai ri. Ibuku-ini ria Thessalonike 4 muhari wa 13 nginya 18 ni waritie ati ithui ni tugakorwo tweheretio guku na ni tugucoka turore hau. Koguo ihinda riu passage ya mbere ira ndirenda wambe umenye ati ihinda riri mwathani arario horo uyu ri ni ihinda ithui a Kristiano tutagakorwo guku thi. Twanyita hau na ungihota kunyita hau ni ukuhota guthii na mbere unyite hara tuthiite kurora hara tukanagira andu aingi muno
nĩ ũkũhota kũnyita thutha-inĩ. No hĩndĩ ĩyo ha Mwathani aroiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio riũa rĩu araria ũhoro wa the sign of his coming. Akoiga atĩ riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, naguo mweri ũtige kwara, nacio njata igwe ciume igũrũ, namo mahinda ma kũu igũrũ menyenyio. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkonekana kũrĩa igũrũ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha, na nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ, na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Nake nĩ agatũma araika ake kwĩ na mũgambo mũnene wa coro, nao monganie arĩa ake aamũre moime mĩena ĩrĩa ĩna yumaga rũhuho, kuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũrore ũhoro wa maũndũ marĩa matukanagĩra andũ, tondũ andũ aingĩ magĩthoma ũhoro ũyũ mageciria kũnganio gũkũ kwa andũ rĩ nĩyo rapture, kana nĩyo ihinda rĩrĩa rĩa kũngania Akristiano. No nĩ ngũkoretwo ndamwĩra atĩ ihinda rĩrĩ rĩgwetanĩtio na ihinda rĩrĩa mũmena Kristo agakorwo agĩathana, na ihinda rĩu rĩgĩkinya Akristiano magakorwo already meheretio gũkũ thĩ. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũngania ciana cia Isiraeli, tondũ maandĩko ma Ngai moigĩte atĩ ihinda rĩu rĩrĩa makona mũmena Kristo nĩguo makaririkana atĩ okĩte na rĩĩtwa rĩa ithe, okĩte na rĩĩtwa rĩa ithe makĩmũrega. Ũngĩ nĩ agoka na rĩĩtwa rĩake mwene, nĩ Johana wahunjirie ũhoro ũcio, ũngĩ nĩ agoka na rĩĩtwa rĩake rĩene mamwĩtĩkie, makorwo mahenetio. Kĩmũrero inyuĩ ameraga memenyerere matikanahenio, no bũrũri wa Isiraeli nĩ ũkahenio. Nĩ twanyita hau. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tofauti gũkĩra ihinda rĩrĩa ingĩenda tũrore ibuku-inĩ rĩa twambe tũrore Thessalonike 4, harĩa ndĩmwĩrire nĩ tũkũrora kuma 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Ndio Paulo aragĩria kanitha wa Thessalonike akĩmera, tondũ nao nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kwagaga nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa makoniĩ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani. Ngwĩciria nĩ mũhingũrĩte Thessalonike 4 hingũrĩte kuma mũhari wa 13 nginya 18. Akoiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, ũyũ nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Thessalonike, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, acio nĩ Akristiano arĩa makoretwo mambĩrĩria gũkua, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Tũgũthomaga hau tũgĩthoma tũthiĩ, hĩndĩ andũ makona rũri rwa gũcoka kwa Mwathani rĩ makagĩa na kĩeha. No Akristiano matiagĩrĩirwo nĩ gũikara ta mena kĩeha, tondũ o mena kĩĩrĩgĩrĩro tofauti moja. Akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini. Nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo o ithuĩ tũtigaire rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao, rora haha, tũtwarwo matu-inĩ. Koguo haha tũtiraria ũhoro wa kũrora igũrũ kuona rũri rwa Mwathani agĩikũrũka, ta ũrĩa andũ arĩa magakorwo kuo hĩndĩ ya mũmena Kristo makona. Koguo mahinda macio nĩ mahinda merĩ. Acio tũgũthomaga Mathayo 24
rũri rũu rwa gũcoka gwa Kristo rũgakorwo rũhana toria lightning, toria ĩtagwo atĩa rũheni, ta ũrĩa rũheni ruonekanaga kuma kũndũ kũmwe nginya kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũruona, macoke marore igũrũ mamuone agĩikũrũka. Na aikũrũka ũngĩthiĩ ũthome hau mbere Mathayo 24 nginya ũrĩkie 25, agaikũrũka aikarĩre kĩrĩma kĩu hau maragĩria ũhoro ũcio, aikarĩre hau ũguo athondeke thirikari, ete ndũrĩrĩ ciothe kuma thĩ ciothe ciũnganio ciĩrwo ciũke agania andũ ta mbũri na ng'ondu mwena ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ. Ng'ondu irĩ andũ arĩa magakorwo metĩkĩrĩkĩte, mbũri irĩ andũ arĩa magakorwo maregetwo amagayanie. Koguo gũgakorwo kũrĩ gũcoka physically na agacoka kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana cia Isiraeli iria ciamũregire, no mũthenya ũcio nĩ makamuona na maitho. Haha Paulo akĩandĩkĩra akristiano, aroiga akristiano nĩ mũgambo makaigua, na arĩa makaigua a mbere nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa magakorwo makuĩte me thĩinĩ wa Kristo. Acio nĩo makaigua mũgambo ũcio mbere. Na no haha hangĩ tũtiraria ũhoro wa arĩa magakorwo makuĩte, tũraria arĩa makamuona agĩikũrũka. No Kristo akĩgĩra kristiano arĩa magakorwo makuĩte me thĩinĩ wa Kristo makamba kũigua mũgambo ũcio mariũke. Makĩrĩkia kũriũka ũguo na ithuĩ arĩa tũngĩkorwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Oe Ngai ũgakorwo ũrĩ ũmwe wao, no ona ũngĩkorwo nĩ ũgakorwo ũhurũkĩte wĩ thĩinĩ wa Mwathani, hakuna swali, hakuna shida, tondũ mũndũ ũcio ũgakorwo muoyo ndagakinya ho mbere yaku, kagarũrwo mwĩrĩ na kĩocio ariũkio mambatanĩrie hamwe tũthiĩ gwĩ Kristo igũrũ tũcemanie nake rĩera-inĩ. Ihinda rĩu akristiano kana kanitha weherio gũkũ rĩ, nĩguo maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wa gũkũ thĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio makambĩrĩria gũkinyanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkagĩa na mũmena Kristo okere andũ. Nĩ mũrona acio mararĩ gũkũ rĩ, useless people, nĩ wega nĩ mareherire, makanitha magakorwo maiyũrĩte andũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha na ti ahonoku. Koguo kanitha no ũgathiĩ na mbere kana ndũgathiĩ na mbere ũkĩoneka na maitho? No ũgathiĩ na mbere. Andũ nĩ makoneka religious people. Koguo andũ acio makeherio rĩ, matuĩke nĩ mehera rĩ, nĩo magatuo ta mararĩ andũ arĩa odd kana andũ arĩa matangĩendekana. Na mbica ya ũhoro ũcio nĩ yonekanĩte na rũgano rwa mũndũ wetagwo Enoku. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aganu, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ tiganĩirie Ngai, Enoku eheririo mbere nĩ Mwathani. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na ihinda ta rĩrĩ Mwathani aroiga, na nĩ tũkuona o haha mbere hau Matthew 24 tũgĩthiĩ na mbere atĩ ihinda rĩu rĩgakorwo rĩhana o ta ihinda rĩa Nuhu. Enoku ambire kweherio nĩ mbica ya kanitha, ũkĩeherio gũgĩcoka gũgĩtigara ihinda rĩa Nuhu, nĩgetha kũgĩe na andũ acio erĩ moirwo. Nĩ kũrĩ ũmwe ũkoyo, ũrĩa ũngĩ eke atĩa? Atigwo. Ikuoyo kũu nĩkuo ndĩrenda tũrore nĩ kuuga atĩa. Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, nũ woirwo na nũ watigarire? Nũ woirwo? Atĩ? Nuhu ndoirwo, Nuhu nĩ gũtigara atigarire. Ũrĩa woirwo rĩ, oirwo agĩtwarwo into judgment. Oirwo gũtuĩrwo ciira. Ona hĩndĩ ya Lot noguo, ũrĩa woirwo, oirwo gũtuĩrwo ciira. Ũrĩa watigarire nĩ ũcio Lot ũrĩa weheririo nĩ Mwathani. Rĩu ihinda rĩu rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ rĩrĩa ĩraria ũhoro wa atĩ ũmwe nĩ akoyo na ũrĩa ũngĩ atigwo. Ũrĩa ũkoyo nĩ arĩa magakorwo gũka gũtuĩrwo ciira nĩ Kristo, nĩ ũndũ agoka gũka igũrũ oe andũ acio othe arĩa aganu, no nĩ agakorwo eheretie arĩa maandĩko ma Ngai moigĩte 144 agakorwo amahete rũri o rĩrĩa amabangĩire matikae gũtuĩka atĩ nĩ agũtuĩrwo ciira. Koguo ihinda rĩa Mathayo 24 arĩa maroyo
nĩ arĩa maratuĩrwo cira gũkũ thĩ. Arĩa mareherio nĩ arĩa maroywo nĩ Mwathani nĩgetha magitĩrwo matikae gũtuanĩrio cira na andũ athĩ magĩũka gũtuĩrwo cira. Mũmena Kristo agakorwo agarũrĩte thĩ yothe na Mwathani akagoka marĩre nĩ ũndũ nĩ makamenya ihinda rĩao rĩa gũtuĩrwo cira nĩ rĩakinyanĩra. Rĩu ndĩrenda tũcoke tuone ibuku-inĩ rĩa Thesalonike wa kerĩ. Sorry, dinarĩkia hau chapter 4 verse 13. Dinarĩkia kenyambe ndĩkie verse 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akarehanĩria hamwe na Jesũ arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka rĩ, tũtikahĩta arĩa makomete ona hanini, nĩ gũkorwo Mwathani we mwene nĩ agaikũrũka oime igũrũ agĩtanaga na kayũ ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo ithuĩ tũtigaire rĩ, nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ igũrũ, tũcemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo ici. Mona icio nĩ ciugo cia kũhe mũkristiano thayũ? No ciugo iria ingĩ tũgũthomaga andũ nĩ kũrĩra makarĩra, andũ nĩ kĩeha makagĩa nakĩo mamuona tondũ matigakorwo mamwĩtĩkĩtie. Koguo hena tofauti ya kuoyo gwa kanitha na kuoyo kwa andũ arĩa magakorwo thĩ hĩndĩ ĩyo. Kanitha keherio mbere, torĩa Enoku eheririo, torĩa Loti eheririo, na arĩa angĩ magatigara gũkũ thĩ nĩo magatuĩrwo cira hĩndĩ ĩyo. Ĩyo nĩ passage ĩrĩa ũkoragwo na separation. Tũcoke o harĩa tuma, rĩu ndĩrenda tũthiĩ hari wa 24, Mathayo 24:24, mũhari wa 34, 34. Ngwete kaũndũ kangĩ gatukanagia andũ. Aya, ngũmwĩra atĩrĩ nama, rũciaro rũrũ rũtigathira maũndũ macio mothe matahingĩtio. Andũ aingĩ moranagia ũguo nĩ kuuga atĩa, nĩ rũciaro rũrĩkũ aragia ũhoro waruo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ũkuona kiugo kĩu rũciaro rũrũ rĩgwetetwo maita 16, 16 times. Na ũngĩoya thimũ yaku ũrie this generation, ũthiĩ verse icio ciothe ũgĩciroraga nĩ ũkuona hingo ciothe akoragwo akĩrefer to the nation of Israel, rũciaro rũrũ rwa ciana cia Isiraeli. Na icio nĩ ciugo cia first of all gũtũmĩrĩria na gũtũhe ũmĩrĩru atĩ gũtirĩ ũndũ andũ mangĩhota gũcenjia thĩ, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo na mbere ĩyo mabũrũri mothe matũraga mageragia kũnina bũrũri wa Isiraeli. Mageretie mbere, Athalia warĩ wa kuma family-inĩ ya Ahabu akĩgeria kũnina ciana cia Isiraeli ciothe. Hĩndĩ ya Juda kĩhenio nĩ Shaitani akĩgĩa na mwana na njĩra ya kũrũmĩrĩra Canaanites, akĩgĩa na family ĩyo nĩgetha rũciaro rũu rũtigatukane. Hĩndĩ ya Nuhu andũ magĩtukanio nĩ Shaitani, gũkĩgĩa na araika mokĩte gũkũ thĩ oru makagĩa ciana na irĩtu nĩgetha rũciaro rũu rũthire. Rwanageria kũninwo na rũtirĩ rwathira, na Ngai akahũthĩra njĩra imwe cia magegania mũno cia preserve kana gũtũma Isiraeli ndĩkanae gũthira. Nginya ũmũthĩ mehokana matirĩ ho, mekuo kana matirĩ kuo, mathiũrũrũkĩirio ndagĩka ĩno nĩ mabũrũri ta Irani marĩa moigaga wĩra wao wa gũcaria gũthondeka bomu ya nuclear nĩgetha moigaga to wipe Israel out of the map of the world. Ũcio noguo wĩra wao. Mũndũ ũgwĩtwo Hitler oigĩte kũnina mũndũ wothe wĩtagwo Mũyahudi, akĩũraga andũ milioni 6 na no matigarire. Kristo akiuga rũciaro rũrũ rwa Isiraeli rũtigathira nginya maũndũ macio mothe meke atĩa makinyanĩre. Ona gĩtũmi gĩa kũmahoyagĩra tondũ makoragwo hatĩka-inĩ. Ũmũthĩ
ngai amarathimite ati makuragia irio hindi mwe twari na Muyahudi umwe guku Nairobi ndamurinkaga itheru kamwira we ni njui ni mukuaga tiri witu to niguo ni makuaga tiri mbere akija twatigire kimwira ni tumwikaga atia riu tondu migunda yao ni mahiga akiuga riu ri hau niho ndaiguirire kiugo ria mbere fiu kiugo hydroponics akiuga riu umuthi tukuragia irio na kindu gitagwo hydroponics umuthi ni science ithomagwo nginya university gukuria mumera utari na tiri nio makoragwo number 1 thiini wa thi gukuria nyanya gukuria strawberry gukuria kindu giothe marenda gukuria hatari tiri inyumu guku tutura turwagira gatiri no nimegukuria matari na tiri na ngai akamarathima akamateithia tondu ni abangite uria meguikara nginya magakinyaniria ihinda riao matigite gutuika a nation hindio hekalu yaninwo makiharaganio makiingatwo bururi ucio gitiga gwitwo ritwa Israeli bururi ugithira na gukiaga kugia na ritwa riu ria bururi wa Israeli nginya 1948 na hindio 1948 riu ni miaka turari horo wa miaka hakuhi 2000 1900 and over ithirite kundu kuu gwetagwo Palestine andu arĩa maikara kuu the Philistines makoya bururi ucio ringi Ngeretha riria matuikire ati ni mekwambiriria nio ma controlaga thi yothe andu a Ngeretha makiuga marora no mangitigira bururi ucio magicokanĩrĩria bururi wa Middle East ri makiuga arafu mena maguta reke tuthondeke thayo na arafu aya marageria gwicokanĩrĩria Israeli tondu ni kuri mokaga kuma na mabũrũri mangi makienda gucoka kwao ri akiuga cio tutiganĩrie uguo koguo Ngeretha magitiganĩria Israeli undu matangiahotire gutuika ati no mehotanire makiuma na magithie mathie ri ngai agiteithia mundu wetagwo Ben Gurion na thutha ucio mutumia atumaga as ambassador wa thiurukaga guku thi wacokire gwatha bururi ucio makideclare independence ka bururi tumundu tunini tu makiuga ni matua bururi witu ni watuika independent na twawita Israel to niguo witu matia gwiyo ati mari na mishinga tetatu makiuga ni matua bururi ucio ni ma declare independence arafu othe makimarutira bara Syria Egypt aciothe makimathiurukiria guka kurua nao matire mushinga matire ki na ni matuire ati ni matuikire independence can you imagine na ngai yake mateithia makihotana bara iyo mahotanire ati nio maruire thutha ucio ni kuri hindi mwathani anarua na Syria gwiciria ndiuka ni maririkanaga hindi iyo hindi ya munabii wetagwo Isaia kuri hindi kwagite na bara gwatuika riu Israeli ukite kuninwa Isaia akiuria riu guguthia atia akiuga tathie umwire wire muthamaki atiriri umiririe matigutonya guku utuku ucio ungithoma rugano rwa Isaia one ati utuku ucio muraika umwe tu agitonya kambi-ini ya Syria makampite guka gutonya kwa Israeli rucini ri agitonya kambi-ini wa kiuraga andu 120 muraika araika igana ukwenda nake araika igana makoro mwena waku icio ni muraika umwe na makoragwo aingi muno ngai angienda ria mwathani oragia andu atiriri mureciria muthenya wake wa guka kwa bori oragia andu ureciria ndingita baba andumire mbuto 12 cia araika inge twene kumwita no nigetha kiugo giake gikinyanire ri no nginya horo wikike nikyo erio cio cokia ruhiu rwaku tukae kugiriria ati thie kambu riu muraika ucio ri wa hindi iyo ri na hi muraika uria wamateithirie hindi ya 1948 ri makiambiria kugia na mishinga makiambiria gutumirwo indo makiambiria gutonya andu na meri mehithite na makihotana bara iyo na nginya umuthi 1967 1973 19k makarutirwo bara imwe mabangĩirwo tondu Israeli matiari na ona riu umuthi matituragia ami mabangĩirwo bara muthenya wa Yom Kippur muthenya uyu tu celebrate the Lord's Supper muthenya uria moimire Egypt me holiday mĩciĩ-inĩ bururi wa Israel
ukikorwo ukihitanirwo ni Arabu, Egypt na yangi othe magioka makiambiriria gutonya na mama holire na makihotana mbayo na hindi wengi Israeli ngai yake mateithia kumenya ati ni maroka kwatakwo rucio utuko ucio magituma ndege ciao ikiumbuka iguru igithie iringite ndege cia Egypt ciothe poa itiombukire uka kumanina nigetha kiugo kia ngai gigakinyanira ati generation ino ya ciana cia Israeli ndigathira nginya maundu maya mothe meke atia mekeke. Koguo kau ni kaundu wagirwo ni kunyita koguo kuri andu maheanaga translation cia mithemba na mithemba ati yari bururi ucio nginyanga hindi iriku no gwiciria ni othe ungirora verses icio 16 ciarĩtio horo wa generation ya ciana cia Israeli irario horo wa bururi. Handu hangĩngĩenda tuthome nĩ rĩrĩ muhari wa 31 hau nĩ tũkuonete uria ati akongania aria makoyo na aria angĩ matigwo ni aria magatigwo ni aria magatigwo ku nigetha moke mathenio na twirwo cira tondu ngithie ibuku-ini ria muhari wa 27 37 gweteri na tauria gwatarie matuko ma Nuhu no taguo guka kwa muru wa mundu gukahana no twarie horo wa ria Nuhu no ria kwari na waganu no gugakorwo kuhana no hario horo wa mundu uri okoyo so no go muru wa mundu gukahana ni gukorwo o ta uria gwatarie matuko maria mari mbere ya kiguo kiria kinene o riria andu mariaga na manyuaga na maguranaga na mendagia airitu ao o ginya muthenya uria Nuhu atonyire thabina nao matiamenyire kinya riria kiguo kiu kinene giokire gikimatwara othe ri riu acio nio magakorwo o uguo no uguo guka kwa muru wa mundu gukahana. Hindi iyo arume eri magakorwo mugunda umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo. Atumia eri magakorwo magithie githii-ini umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo. Gutigwo ni gwika atia mari horo wa gutwarwo umwe ni agatwarwo ni kuga atia hindi ya Nuhu uria watwarirwo ni uriku uria watwarirwo ni uria utatonyete thabina-ini tuko pamoja agitwarwo ni mai uria watigirwo ni uria watigirwo ki thabina-ini tuko pamoja na noguo gugakorwo kuhana ati ara magakorwo mamakitwo ni mwathani to ni agekira 144 mekire rurire ucio niwe ugatigwo uria ugatwarwo ni uria ugakorwo ni mwathani agiuka ria goka kunina mumena Kristo. Koguo that is the clear description of that passage. Ugienda guthie guthoma uhoro uyu wega ri ni ugucoka uthie uthome a Thessalonike wa keri 2 Thessalonians chapter 2 na tuguthoma nawe hanini no ni ngwendo coke o hau ringi thutha ucio a Thessalonike wa keri 2 muhari wa mbere nginya wa 10 tuone na hau hararia uhoro wa mahinda macio ihinda riu rigiuka gukinya gukorwo kuhana atia yani ni gucokia kiuria kiu moragia ni mwathani ni ruri ruriku tungikorwo naruo wa gutuonia ati wi hakuhe gucoka. 2 Thessalonians marua ma keri ma Paulo maria andikire andu a Thessalonike murango wa keri kuma muhari wa mbere. Riu ri ariu aithe witu ha uhoro wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo na wa uria tukonganio mbere yake twamuthaitha ati mutikae kwagagio na ruwa ngoro mutikahurwo ni roho o wothe kana uhoro o wothe ona kana marua meritwo ati moimite kuri ithue na makumwira ati muthenya wa mwathani ni mukinyu. Menyai mukahenio ni mundu na undu ona uriku nigukorwo muthenya ucio ndugakinya uhoro uria
wa Ngariũkũ ũtambĩte gũkinya. Ũhoro wa Ngariũkũ nĩ ũhoro wa mũmena Kristo kuoya ũthamaki. Ũhoro ũcio ũtakinyĩte, mũthenya ũcio wake wa gũka physically ndũgakinya. Alafu akoiga atĩrĩrĩ, ũtambĩte gũkinya. Onake mũndũ ũrĩa mũregi watho atanaguũranĩrio, ũcio nĩwe mũmena Kristo, ũcio mwana wa kũũra, ũrĩa ũreganaga na ũndũ o wothe wĩtanĩtio na ũngai, ona kana kĩndũ o gĩothe gĩturagĩrio ndu gĩkahoyo, agĩtũgagĩria aciũkĩrĩre, agagĩkorwo aikaire thĩ hekarũ-inĩ ya Ngai, agĩtuaga we mwene atĩ nĩwe Ngai. Ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ Danieli, the great mũthenya wa ũcio, the abomination of desolation nĩ eno. Kaĩ mũtekũririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ ndamwĩraga maũndũ macio. Koguo nĩ maũndũ marutĩte mahonokora ũguo marĩ anini mũno na kahana ta mekũriganĩrwo. Na rĩu mũgakĩmenya kĩrĩa kĩrigagĩrĩria mũndũ ũcio akinye nĩguo akaguũranĩrio o hĩndĩ yake yakinya. Nĩ gũkorwo ũhoro wa hitho ũrĩa wa kũrega watho raruta wĩra waguo ona rĩu, ĩndĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũgiragia ũhoro ũcio woneke rĩu o nginya rĩrĩa agakorwo eheretio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩrĩo mũndũ ũrĩa mũregi watho akaguũranĩrio, nake nĩwe, yani mũndũ ũcio Mwathani Jesũ akoraga na mĩhũmũ ya kanua gake na amwagie kĩene nĩ ũndũ wa ũrĩa akonanio acokete gũkũ thĩ. Kwĩciria nĩ mwanyita, mũmena Kristo agĩathana gũkũ thĩ, Kristo akoka amũnine physically na mĩhũmũ ya kanua gake. Koguo hĩndĩ ĩyo akristiano magakorwo meheretio, tũgatuĩrwo ciira ta ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte ibuku-inĩ rĩa 2 Corinthians 5:10, mũndũ akaheo wathani wake ũrĩa agathanaga naguo, oke tũke nake, we mwene oke physically, andũ a thĩ mamũrore agĩikũrũka, mambĩrĩrie kũrĩra makĩiguaga guoya mũno, oke anine mũmena Kristo. Thutha ũcio arehe judgments iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio cia ihinda rĩu, iria ikamba kũninwo gũkũ thĩ nĩguo andũ acio rĩu magakorwo gũkũ thĩ makaninwo ta hĩndĩ ya Nuhu, tiga o arĩa magakorwo mekĩrĩtwo rũũri nĩ Mwathani, arĩa 1,144. Arĩa angĩ othe mũndũ akareganaga na mũmena Kristo agakorwo aninĩtwo, agakorwo akuĩte, tũkacemania nake igũrũ nake ũcio. No mũndũ ũrĩa agakorwo gũkũ thĩ hĩndĩ ĩyo, tiga arĩa magakorwo makĩtwo nĩ Mwathani, nĩ kũninwo makaninwo na njĩra ĩyo ya ciira. Koguo nĩ wega kũnyitithania maũndũ macio mothe, ũkona maũndũ macio marĩtie ũhoro wa ngurubu igĩrĩ. Harĩ ngurubu ya Isiraeli ĩrĩa yaregire Mwathani, na ihinda rĩa Danieli rĩakinyanĩra rĩ, kiumia kĩa mũthia kĩa Danieli gĩkĩputwo on hold, kana hagĩkĩrwo gap. Ũhoro wa mũmena Kristo kĩamba ũkĩrũgamio. Gatagatĩ-inĩ kau Mwathani agĩthura kanitha, agĩtũma tũgĩe na ihinda rĩrĩ. Koguo maũndũ maya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 24 matikoniĩ kanitha, makoniĩ ciana cia Isiraeli, na magacokererwo ihinda rĩa kanitha rĩathira, karumbeta kahuhwo, tũkaigue twambate igũrũ twehere, Ngai athiĩ na mbere na harĩa atigĩire bũrũri wa Isiraeli program yao. Na generation ya ciana cia Isiraeli ĩgakorwo ĩthirĩte, tondũ no nginya yeterere Mwathani agakinyanĩria maũndũ marĩa amabangĩire na amerire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makamwĩtĩkĩra, tondũ okire na rĩĩtwa rĩa ithe makĩmũrega. No ũngĩ nĩ agoka na rĩĩtwa rĩake we mwene, ũcio nĩwe makamba gwĩtĩkĩra magĩciria nĩwe Kristo. Kristo nĩ kuuga Mesia, na Mesia nĩwe matũire metereire, no rĩrĩa okire nĩ mambire kũmũrega. Na mbica ĩyo ya kwamba kũrega ũndũ ũgacoka ũgakinyanĩra, ndirĩ na ihinda rĩa kwaria, no nĩ ũhoro, nĩ subject ũngĩthomera maandĩko-inĩ ma Ngai kuma kũrĩ sermon ya mũndũ wetagwo tawake mwanake ũrĩa wahũrirwo na mahiga, nĩra kuona kana mwĩtoro etagwo Stefano. Good, mwokĩra rĩu Stefano ambĩrĩirie sermon atarĩkirie
Niwe sermon iyo ni sermon wagirwo ni memorize tondu sermon iyo yaragio horo wa ciugo igiri undu wagirwo ni gwikika ukiamba ukirema ria mbere ugicoka ugikinyanira ria keri. Ibrahimu ambite gwitwo ihinda riria etikirire guthii na mwathani riari ria keri tondu Stefano ameria atiriri ati ni ambite kwirwo ni mwathani agicoka ithe akuari akiuma koguo ria mbere ndetikirie ria keri agitikia. Musa ari wa kugeria guteithia ciana cia Israeli na hinya wake we mwene no ria mbere gutiahotekekire agicoka akimuthondekera ria keri gukihotekeka. Tuko pamoja? Akorwo ni mundu ugwitwo Josefu ambire kuregwo ni andu wao agicoka makimwitikira akiguuriria. Riu riria Stephen akinyire hari Kristo nikio mamuhuraga na mahigari akimera atiriri ati nake Kristo oka ria mbere mugika atia na riu umuthi Kristo ucio riu enda kumera uria agoka aikaire giti-ini kia utungata kana gia gwathana na ni agoka no matiarekire arikie sermon iyo na ni mamenyire ura marerwo ati nio moragire Kristo no agoka no uhoro wake wa Ngai no ugakinyanira toria wa Ibrahimu wakinyanire toria wa mundu gwitwo Joseph wakinyanire toria uhoro wa Kristo naguo ugucoka ukinyanira na njireo matiarekire arikie sermon iyo no ugithi wandike sermon iyo wabirie gwika outline kumithondeka ni ukuona comparison of two things, the first time, the second time, the first time, the second time. The sermon imwe organized na njira nene muno nera organize uguo ni andu marero ati matiari athomu no ni undu wa hinya wa roho mutheru ri makaria maundu manene muno tathio uthome sermon ya rugano rwa Stefano wone uhoro cio wi munene. Riu uhoro uyu ugakinyanira kuri ciana cia Israeli na njira iyo no wa kanitha no nginya wambe urikanie naguo tondu kanitha niguo wikuo. Riu Israeli yambire kwirwo ngojeni ihinda ria Danieli ni rigo take time ikinyanire. Praise God. Ndio kana mwanyito horo cio ni wega koguo reke turugamire hau hangikorwo hihi na mundu wina kiuria no oria.